Maya nimo matigari ma Mutino uria uhanikire kiroko kia umuthi itũra-ini ria kwambira barabara-ini ya Nairobi guthii Nakuru, kuria muthuri umwe uria ugutwarithagia ngari ino nini akuire hauhau thutha wa ngari yake kuguthana na mbathi ya cukuru riria akuma kinyuiro-ini kia maguta. Ngari ya Fox muthemba wa Fox ngari nini yakore kiuma maguta-ini no ndereba ndio ni mahenya make uma namo ndanamba kurora ni undu wa wetho uri hana aumira ekirite maguta ihenya muno haumira mbathi nayo kumite na mwena uyu ya cukuru ikuite ciana igiri na hauma na ndereba niguo yoka cia koraidi ni undu uria auma na speed na mbathi uma na speed moka maguthanite. Na itũra-ini ria Kiambu barabara-ini o ino ndereba na ikangari ya rori imwe mahonokire ciarira thutha wa rori gute mwerekera na kugutha miti na thutha ucio kuguthana kumomora nyumba imwe mukira-ini wa barabara guku igitigia hanyeni na marigo kuingira thiini wa nyumba ino. Turenda diversion ino ya area areketore ono farana agereirwo na gukwa ikorokete tutioneke maretinda ha magespea. Kuringana na aria meyoneire mitino ino o hamwe na ikari maugite wagi wa ibao cia guteithiriria ndereba ni kimwe kia itumi iria icungirire mitino ino kuhanika guku makiuria mwene kandarathi uria uraka barabara ino gwikira ibao cia kuigana na oho matereba makorio makorwo na umenyereri kuona barabara ino ni ikoretwo na gibii kiingi mathaini ma kiroko. Aria guku ndikira magera mahoere ni barabara ino ri nenehio tondu barabara ino ni nini uria ngari cioka cingirite haha ri cioka na speed okorwo ti gwikirwo bump uria tungiho ikirwo bampu igikinya haha ri yoka kahora uguo no gutugira tuhoe tondu tutikira kuna ikuingi mwena uyu tondu na andu anduthi makuagira haha Gibii kiingi muno na ndungiona kindu gikunene kwa speed yendaga speed kanini ga 20-30. Mwiri wa muthuri ucio kwire utwarirwo moshari-ini ya thibitari ya Tigoni na uria magurarie maramukira motungata ma urigitari thibitari-ini ucio wa Tigoni na amwe thibitari-ini wa Gikuyu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.